Ciumia igĩrĩ cia ruo kĩgirĩko na makaya maingĩ kuma kũrĩ Akenya kũrũmĩrĩra kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre ĩrĩa yumanĩte na kũhagĩkwo kwa igoti rĩa VAT indo-ini cia maguta. Rĩu Akenya no magĩe na mwĩhoko wa maũndũ kwagĩrĩra ihinda-inĩ rĩa thikũ nini ciũkĩte angĩkorwo mĩario ya Minister wa Kĩgĩna Henry Rotich ũmũthĩ nĩ ya kũiyũkio. Let me not preempt what we are currently discussing, and as I said, within a very short time you will get indications on where we are going on it. But just to tell you, it will be positive. It will be positive going forward. You should not, of course, we are here to work for Kenyans. Igũrũ rĩa mwĩhoko ũyũ wa Rotich arĩ President Kenyatta gũkorwo amũkĩrĩte mutaratara wa watho ũrĩa wahĩtũkirio nĩ mbunge wa kweheria VAT ĩno ya maguta ũmũthĩ kuma kũrĩ Spika Justin Muturi. Warĩ kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mwaria wa thingira wa iregi Kanzadena. We are looking at options of reviewing it, and that discussion is at, I'll say, final stages. Maya magĩũka thikũ 14 kuma mbunge ya bũrũri ĩhĩtũkie mũtaratara wa watho wa kũrũgamia VAT no kwa ihinda rĩa mĩaka 2. Ũndũ ũrĩa ũtuthũrire ndũgamano mbunge-inĩ ũmũthĩ kũrĩa mũtongoria wa aria anini John Mbadi akuruhanirie Spika na gũkorwo arĩ mũhinga wa mũtaratara ũyũ gũkorwo kinyĩtio metha-inĩ ya mũtongoria wa bũrũri. I find it dishonest, I find it a bit immoral for a parliament as an institution to continue keeping this bill when the people of Kenya are expectant and waiting for the action by His Excellency the President. The enthusiasm we saw when they were passing amendments to the election laws, whereby before the ink dried of the Speaker's signature, it was already on set as the same day, and the next day it was being taken for publishing. We are wondering that this is a very serious issue that should be given the attention that it deserves. Why are they taking unusually long? Kwa ihinda Akenya makoretwo mahocetie mwĩhoko wao harĩ President Kenyatta kuona arĩ na ũhoti wa kũrũgamia igoti rĩrĩ kũhĩtũkĩra gwĩkĩra kĩrore mũtaratara ũcio wa watho. No rĩu gũkinya kwa watho ũyũ moko-inĩ ma President kũhingũrĩte ihinda rĩa gweterera na hĩkĩ kĩnene itua rĩake. Kuona rĩu gũkorwo na thikũ 14 kũhĩtũkia kana kũũcokia mbunge-inĩ. The convenience of delaying it is outweighing the convenience of taking it for quick assent. And that is what I'm saying is dishonest, it's unfair, it is irresponsible, because the people of Kenya are waiting for this bill to be taken to the President to take decision in one way or the other. The people of Kenya are waiting for their President to see if he's also thinking the way they are thinking. Gĩtũmi kĩnene gĩa thirikari kũhagĩka igoti rĩrĩ gĩkoretwo rĩgetha kũngania kĩgĩna makĩria gĩa kũrũgamĩrĩra mĩtaratara ĩtiganĩte ũthii wa na mbere ũndũ ũmwe na kũrĩha mathirĩ. Ũndũ ũrĩa ũtigĩte ciũria cia kana nĩkĩo kĩrarĩ gĩtũmi kĩa watho ũyũ gũkorwo ũcerithĩirio gũkinya moko-inĩ ma mũtongoria wa bũrũri. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.